Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũngania wa mawoni megiĩ kwambatĩria ikĩro gwa taũni cia Sagana, Kagio na Wang'uru nĩguo gũtua mũthubarĩ, mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene kũnyita mbaru mũbango ũyũ. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, minista wa mĩgũnda Reverend Samuel Kajobe augĩte matanyĩte gũthondeka mũthubarĩ ĩrĩ kũrĩa taũni ya Kagio na Sagana ĩkũnyitithanio, gũkũ nayo ya Wang'uru ĩkĩrũgamĩrĩra. Aigithia aingĩ nĩ marathi magiũkaga na kwĩna mũrurumũko mwerũ wa gũkĩra thĩinĩ wa taũni ĩno ya Kagio, ĩno ya Thagana. Ũngĩambata barĩ igũrũ kĩndũ ta kilomita 4-5 nĩ ũgũkora taũni ya Kagio. Taũni ya Kagio nĩ ĩkoragwo na thoko ĩrĩa nene mũno ya maciaro ma ũrĩmi marĩa makoragwo makĩenderio kũu kana makĩthogoranĩrwo kũu. Na nĩyo thoko ĩrĩa nene to thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, but thĩinĩ wa ona matũra maratũriganĩte na ta Nyĩrĩ, Kiambu, Murang'a, Embu, maybe ona Tharaka Nithi. Kajobe augĩte kaunti ya Kĩrĩnyaga ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthubarĩ ũmwe tu wa Kĩrũgũ Kutus, na wone ngĩrĩ yathondekwo taũni ici nĩ iriamũkagĩra kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere kuma kũrĩ thirikari. Koguo nĩ ũkũthiĩ ũgakora indo nyingĩ iria ciendagio kũu imwe ciumĩte matũũra-inĩ macio kana iria ingĩ ithiaga matũũra-inĩ macio na iria nyingĩ ikathiĩ kũbũthĩrwo Nairobi. Nĩkĩo nĩ ũndũ wa wongerereku na ũkũrũ wa taũni ya Kagio yanyitanĩra na Thagana no twende tuĩke mũthubarĩ nĩgetha maũndũ ma ũcomba na ũkũria wa matũũra makorwo magĩkĩka thĩinĩ wa gũkũ. MCA wa Karĩti Jeremiah Makimi augĩte taũni ici ikoretwo igĩkũra na gĩkĩro kĩnene kumana na wongerereku wa andũ, na ũguo kũrĩ na bata gũkorwo na mũbango mwega wa gũciramata. Na the moment gũtuĩka mũthubarĩ nĩ tũgũteithĩka mũno tondũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩona mbeca cia nja. World Bank nĩ gũtũteithia, thirikari nĩ gũkorwo igĩtuongerera mbeca, barabara citũ nĩ gũkorwo igĩthondekwo nĩ kura, tondũ ndagĩka ĩno tigane ona nĩ mũjumbe wa gũkũ aratũrehere barabara ici tũtirĩ na right, legally tũtirĩ na right ya kũreherwo barabara. Aikari magĩkenera mũbango ũyũ maugĩte rĩu aigithia nĩ megũcera mwena ũyũ kwambĩrĩria biacara na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ gũgũcenjia na mĩhaka ĩrĩa ĩrekĩrwo ĩtuĩke ya kwararama na gũkorwo kwĩna ũkũria mũnene tondũ andũ mananja nĩ megũka kũ-invest gũkũ thĩinĩ. Rĩrĩa twĩna municipality nĩ tũrakena tondũ akorwo nĩ mĩgũnda itũ, akorwo nĩ mbroti iria twĩnacio thĩinĩ wa area ĩno, nĩ tũkũbota gwaka nyũmba njega na kũgĩa na ageni angĩ megũbota kũigithia gũkũ, na nĩgetha guo maigithia tũgakoragwo yani twake nyũmba igakorwo cina baita makĩria na mawĩra maitũ maneneve tondũ andũ arĩa mena mawĩra manene mekũbota gũka kũigithia gũkũ na tũrutithanie biacara nao. Koguo nĩ tũrakena tondũ mavinda ta manene tũramenya akwa nĩ ngari ya mwaki tũgĩra ngari ya mwaki Kĩrũgũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.